Motungata ma ũrigitani thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ cia Kiambu ta Gatũndũ, Igegania na Kiambu gatagatĩ-inĩ ga thibitarĩ ingĩ nĩ macokereirie na thing'a thutha wa mũgũtubio mũthĩ wa kerĩ kiumia gĩkĩ nĩ mũgomo wa mandagĩtarĩ. CC wa ũgima mwega wa mwĩrĩ Kiambu Ndagĩtarĩ Elias Maina akiuga atĩ nĩ meheanĩte gũkinyanĩria motungata ma ũgima mwega wa mwĩrĩ matarĩ na igeca kũrĩ mũingĩ wa Kiambu. Kwĩna mandagĩtarĩ anini arĩa maragire gũka wĩra na o thibitarĩ o thibitarĩ nĩ ĩratũhe riboti atĩ ndagĩtarĩ ũmwe angĩaga gũka wĩra tũkaheo riboti na ihenya tũgetha mũndũ ũrĩa ũkũruta wĩra tondũ tũtingĩtĩkĩria arwaru aitũ makorwo me hatĩka-inĩ na we can't gamble with the life of the patients. Ndagĩtarĩ Maina augĩte atĩ thirikari ya Kiambu ĩkoretwo arĩ ĩmwe ya iria cikoretwo cikĩrutanĩria gũtigĩrĩra gũtirĩ mũruti wa wĩra ũraga mũcara ihinda rĩrĩa rĩbatiĩ, akiuga atĩ arĩa marenda kũhotomia ũheani wa motungata sekta-inĩ ya ũgima mwega wa mwĩrĩ no wĩra megũtigithio. County government ya Kiambu gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũtarĩhĩtwo mũcara wake, na kwĩna makaunti maingĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ maninaga ona mweri ũmwe, mĩeri ĩrĩ, mĩeri ĩtatũ matarĩ marĩha aruti a wĩra ao, no ithuĩ thĩinĩ wa Kiambu gũtirĩ mũndũ ona ũmwe mũthenya wa ũmũthĩ ũtarĩ mũrĩhe mũcara wake. Arwaru arĩa twaranĩirie nao maugĩte atĩ nĩ mamũkĩrĩte motungata mekũranĩire honge-inĩ ngũrani iria makoretwo magĩcerera thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ cia Kiambu. Ũrĩa nyonete the journey ũrĩa tũkoretwo tũgĩũka, at least nĩ tuonete services cia Kiambu Hospital, tũtingĩ complain na attendant, even the doctors, the nurses, nĩ andũ mara cooperate, and whenever you have an issue woria kĩũria, at least you are being attended to effectively. Igania thibitarĩ nĩ nyondete ndagĩtarĩ nĩguo andũ makwa mbica hũrwo mbica tondũ nĩ kũrathiĩ na ũrĩa kwagĩrĩire. Niĩ ndoka harĩa ngĩti-inĩ nyamũkĩrwo wega, harĩa ndambĩrĩria nderwo thiĩ haha na haha ndamũkĩrwo wega mũno na ndaigua ngenete. Ihoya rĩao nĩ kũrĩ thirikari ya Kiambu gũthiĩ na mbere na kũgacĩrithia motungata ma ũgima mwega wa mwĩrĩ thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ amu namba nene matingĩhota ngarama nene ya ũrigiti thibitarĩ-inĩ cia andũ kĩũmbe. The governor, but more so no tũrakĩigua hihi kwĩna complain kidogo kidogo, andũ no tũrakĩigua makiuga nĩ maracendithĩrio mĩcara, so we would urge our governor to do something on the same, at least nĩgetha na ithuĩ twagĩũka gũkũ tũrĩikaria Kiambu, at least we enjoy the services na ona tũgagĩcabwo nĩ andũ magĩkenete. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gatũndũ kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.